Ndakunyita ugeni mwiroreri wa Jomwa Diaspora Television thini wa tafaria mthenya wa muthi kuria ngwariirie mugeni wa bata uria ukoro agigana na ithui rugano rwake ni ngutereba thini wa tafaria mthenya wa muthi tsago Masi John gitwarane ikinya tumenye mugeni witu na tumenye niki iki gitumite oke thini wa studio citu agane na ithui rugano rwake. Karibu sana thini wa Jomwa Diaspora Media ni gwenda ugithie mwiroreri no mwire marito maku na kuria umite. Mwiroreri wa Jomwa Diaspora TV nindakugeithia rucini rwa umuthi na ndacokia ngatho ni gukorwo ni njerire mucii uyu na guku ni kundu kwa bata. Ni njitagwo Zakari mieno wa Wahome ngauma kuria gwitagwo Nyeri County no guikara njikara kundu gwitagwo Ruiru. Ndacokia ngatho. Na riu Zakari turio hau ri uguo ciarirwo Nyeri. Yes. Niki gakurehire thini wa county ya Kiambu? O toria tukiwe kuma mundu aciarwo ri ni athiaga ni heraga hari ithe na nyina nigetha athia gethe miaramano. Riu ni na ni miaramano yakwa yonekeire kundu gwitagwo Ruiru tondu ndutaga wira thukuru witagwo Nips College. Oh wow. Yeah. Kuruta kuria kwa arutwo kuria kwa Nips. Na riu Zak ni kwenda ututariria atiriri Zak wathomeire ku? Either wathomeire ku Nyeri, wathomeire cukuru uriku, wauma primary ugucoka thie high school kuru ni gondo tutaririe? Sorry. Ndathomagira cukuru etagwo Sugar primary school. Ngicoka ngiuma hau nithiete cukuru nyingaingi tacigana uguo ngici approximate. Ndiagita in primary school ndiagita kuhetokera thukuru ta 4. Na turi hau ri ni gondo tutaririe guthii thukuru ici nyari niki ni issue yari ki kuyu mundu ngiga kwari lack of school fees mundu ngi noge ni guthama mathamaga ni gondo tutaririe ugikinya ni uka thukuru ici nya primary ri niki gwathite na mbere? Reke njuge ni hakwa ngiuma thukuru imwe nginya ria ingi. Actually thukuru ni ithatu no ru ndiratam ire inya tondu iria ndanjiriirie standard 1 nayo ndarikirie class 8 but there were some other two iria back in 2000 I was in class kirathi gia gatatu. My mom passed and newe ndamenyerete gwikaraga nake. My father was ari mundu uria wa ukari mwin ania mugacoka monane nake December iri ingi because aruta wira Mombatha. So ni riria mami akuire ri riu ndatwikire ni kwa just na nyanjiriria guikara nao na baba of which he had ni anjiriria gukorwo na reason ya gwike kuma Mombatha ri na kana riria aruta wira Mombatha ri ni anjiririe tucohi. So in that tender age ni hotire muno go cope nake with his na kunywa ko and all that. So asoka mucii na riria twatwikire riu ni twatigwo nake ri ari angi mari akorwo nini ni munini gwitu and ni makorirwo makiadjust uria kwagiriire no nie gwiciria ni ngoragwo na ihinda iritu muno gwitikira adjustments kana change. So ni twanjiriria kugiana na gatwika ni ndirora nginya mucii ndirenda tuonane nake na maundu mahana uguo. So ni nguririkana ndikirathi gia ndajiririe kura mucii ndi kirathi gia 4. Na riu wora mucii ri nyambe ngurege Zakari uguthiku? Demo nini ni ndathiaga okore ndithie tondu one ni ndoi ndathi kuri andu aitu no meri njokia mucii uguo ndiendaga. Riu koguo ni ngura mucii ndinde na kuu bara ngiurura kana ona gukomanja ni ndokaga ta baranda-ini ya nyumba ino na ngarara hau wakia nganjiriria thabari. Yes. Na riu ugucoka riu no atutariria wanjiri kura wi class 4. Riu tutariria atiriri ni wanjia kura ni wanjia guthi gukoma na nja ugucokera mucii ha? Leke njuge
ucoka gwakwa mucii ri ndacokire ndi kirathi kia mugwanja. No hindi yo ri ni njikarangite okay thukuru ici ingĩingĩrĩ ri ni thiete nona tondu gwethagwo kuria ingihota gukopa na hota gwika atia guthoma no otoria ui wanathie mucii ungi ugaikara kundu andu matakuwi kana matoya andu anyu. What happens ni ati ni wona toratirito tamaka. Yes. Ni ndathire guikara na tata kundu wetagwo my mother's sister kundu wetagwo Nyeri Gatitu na tugeikara ndathomagira cukuru wetagwo ria Mukurwe primary. No ndoikara kuu ri ngiona afana kundu guku cha ni undu wa maundu mari mucii ucio na muno micii ndiagaga maundu mamo. So ngiona atiriri reke njoke ki mucii ngicoka no ndiaikarire ningi ngiweka atia ngiora na ndora ri hindi yo ndathire straight nginya Juja. Kuma Karatina guthie Nyeri. Kuma Karatina guthie Juja. Yes. Na tondu ndamenyerete guthie maguru ri ni mwenyewe ndoire maguru kiroko-ini kimwe ngima mucii thaa 3 ndarugameire kabiti hau naho gwatukiire makiria ngirwo ni andu me hau akira haha rucio tugetirwo wena haha mbere ori kiimba so ngigitikiraga kurara makihe handu ha kurara. The following morning ngithie na mbere na rugendo rwakwa ngikinya Juja nikuo sister yakwa ikaraga. Uthie na maguru? Yes. The elder sister nikuo ikaraga. So kou nakuo tugeikara no kaundu karia ga gukorwo ni uraigua tuiganire. Yes. Gagiuka ngiumeria na ngicoka mucii no ni ndatuite hindi yo ngiuma kuu ri ni ndatuire itua ngiuga mundu uria ndirenda guikara nake ri ni my father's mother. Yes. Na ndirenda guikara nake na riria aiguira rugano ru kuringana na uria ndamatangite kuma kirathi gia kana nginya gia kanana ri akiuga ni sawa. So ndathire na ngikara nake angirikia nginya class 8. Nigicoka ukiingira high school? Yes. Ndaingira high school thomeire igiri. Now nindathire cukuru itagwo Jegas kuria gwitagwo Kinyaga Central. Ndathie ri ngithoma mwaka wa mbere. Ndathoma mwaka wa mbere ri ngakinya form 2 ri gwiciria ngiumia tuhe tuli andu mumagia makinya form 2. Ni njigua andu makinya form 2 ho niguo ni ho mundu aiguaga now I'm an adult. Yes. Riu ni ndokirira muthenya umwe na ngithie wabici ya principal na ngimwira mwalimu ni we ni ndathie na mbere na guthomera guku ni itha mobilize andu rucini uyu cukuru. Riu gwika uguo we rutha nyinuke akijira ni na ndingikurekereria ro uguo ni kwandika ki marua makuga uguo ki uranjira itowe ni kwioha ndireoha ri ukiandika ndoragia ni tari ngimandika ndamandika ri ngikirwo riu ri ikoguo thie wa indo ana ndo ndierirwo njoe indo nderirwo riu inuka no ndore ndenda gwika ri ndenda kura thukuru njoke Nairobi niko igwa ndaigua githomo ni gia no ngia kunogia ndirakienda ni na githomo twatwara na go na akira ndereba wa thukuru ya wabathi atiriri ngikirwo ngari ya thukuru ngiorio tauni ile hakuhi na gwitũ niko ngimera ni Karatina twathire na ndereba nginya ku Karatina
akijira no wakinya sawa we amuciari ani ngikeinuka no ru ningire ndingathire kwira baba ndora thukuru kana ndaingatwo thukuru koguo riu ri ndathire kwamba gukoma githaka kihinga-ini ona ndakoma kihinga-ini ri the following morning nirio ndaumirire ngimera hi ni ndiraingati ni ndoa maundu ABCD na ndero ngacoka muthenya fulani na ngacoka mucia haya muthenya na wagikeire ngicoka thukuru ngacoka ri kumbe kamiti ya discipline ya ikarite thi na ikadecide agiko mundu uyu ni adecidete kuinuka na kauga twarega kumu ainuke ni egocina thukuru ri niki atagutwonia riu koguo ri by the time ndacoka they had already made up their mind ndacoka guku riu koguo rira ndacokire nderirwo uthie ndamu woe kila kindu giaku uinuke so ndikora tutaria atiriri experience no athi na muciari muciari nduna mutariria maundu maria wandiko ugite thini wa karatathi asa niguo tutaria atiriri muciari erwo ri mucoka guthie ake riri erirwo ri ni arakarire muno no ndekateo ri ndari undu munene angiekire tondu riu ni amenyaga atiriri in case eke kiundu ri I was capable of learning away na gweka atia na thie ndihithe na probably ndakanyona nona riu koguo ri he had to cool down to inuke no kira ndacokira gucemania nakio ri nikio kiari kinene tondu ni ura imagine atiriri uratuika murutwo na no urethomera mucii nona he majukumu uhetwo mucii na no nginya uriruta riu koguo ri utigagwo mucii uri wika uwike maundu macio na ni ura expectwo ati ni uri ifuku na wike atia uthome nona mieri iyo 3 that is a full semester kana tamu ngima mieri iyo 3 igithira ri ndonaga tari mwaka na yathira ri niro ndaugire yasa reke njoke thukuru na kone ndi ngero wene wewe rutire kuria bari ni ndigwethera thukuru uthiuruke thukuru iria cie guku ciothe wona thukuru ni nguriha riu nani ni kwanjiriria uthiuruka ngietha thukuru ni ndathire thukuru ta 5 akijira afana agiko kuria wari ni wewe rutire tutingekuoya no rileo nire bidii ria ndinayo ri ni athire thukuru imwe itagwo General China gikaratina onio we ugithie kia mariga na akiona vacancy ko no na ko thukuru yo nio ikaine ni moya muno reject kone amenyekanite andu magithi in that area ni kwa menyekanaga ungia kuoyo General China gutire thukuru ingi ungioyo gaku ka githomo gakinya hau riu koguo riria athire kuona na ngiona vacancy ri ni ngithie thukuru ngina bena mathomo githoma form 2 that term form 3 na form 4 riu ri ninge ndarikia thukuru okay ndarikia thukuru ri reke njuge ndia kihetukite wega uguo ati ingiganu no ndanjiririe ndambire ngithie thukuru ya guthoma packages and so on and so forth na ndarikia wira ucio ndarikia thukuru yo God is great ndonira wira the same year yes it was the same year o mwaka ucio ngithomithia packages ngithomithia mwaka ucio wa 2010 igikinya December January
sister yakwa akĩnjũria kana no nyende gũthiĩ na mbere na gũthoma so ngĩcoka thukuru ngĩthoma January February February March na April ndarĩkia gũthoma thukuru ĩtagwo K1 Computer College ngĩetha wĩra ndionire then agĩikara thĩ ningĩ makĩnjũria rĩu tondũ no wĩra rĩ naguo thomire rĩ twĩke atĩa ngĩrwo coka thukuru rĩu nĩrĩo ndathire NIBS ndĩ mũrutwo 2011 October ndĩ mũrutwo ngĩthoma 2011 2012 na 2013 ndathoma 2013 rĩ ona ndarĩkia 2013 rĩ ndĩkarire in July August ya 2013 rĩ nĩrĩo ndandĩkirwo okũu NIBS so from there ngoretwo ngĩruta wĩra kũu until today. Wow. Na rĩu rĩ nĩ ngwenda tũthiĩ o ũguo tũthiĩte rĩ o tũrĩa kamũndĩ-inĩ kau rĩ nĩ ngwenda rĩu tume rĩu nĩ twamba rĩu nĩ tuma Nyĩrĩ twaingĩra Kiambu na rĩu nĩ wanjia wĩra nĩ watwĩra wokire purposely no ũkorwo wĩ Karuiru rĩu nĩ ngwenda tũtwĩre atĩrĩrĩ mũtũrĩre wa Kiambu rĩ ũkoretwo ũhana atĩa? Ta ũrĩa andũ arĩa angĩ macemanagia na mathĩna rĩrĩa maretha indo ici ciĩtagwo mbeca rĩ nĩ njemanĩtie namo nĩ ũgũkora mũthenya reke njuge ndicemanĩtie na mangĩ manene njiguaga ta kũhingĩrwo nyũmba such things no reke njuge it is not as easy as people may think it is not a bed of roses tondũ kũrĩa ndutaga wĩra rĩ it is an industry where pressure is at the top rĩu koguo no nginya ũgeria gũcope na the place na no nginya ũgerie competition is too high ona na no nginya wĩke maũndũ kũringana na ũrĩa ũrerwo na instructions given to you ona rĩu koguo mũtũrĩre ũkoretwo ũrĩ up and down yeah. Wow. Kwa nĩ hotete gũkorwo wĩcope na maica maya andũ mogaga mũndũ nĩ uma gĩcagi-inĩ oka Nairobi andũ makona ta waumĩrire reke njuge atĩrĩrĩ kumĩra rĩ nĩ kumĩra gwĩtagwo kumĩra tondũ nĩ wanjĩrĩria kũgĩa na exposure no ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ ũngĩaga kũlimit kana gũtem exposure rĩ you go to the extremes nona rĩu koguo no nginya everything ĩkorwo na range ya ũndũ ũrĩa harĩa ũbatiĩ gũkinyithia ũngĩthiĩ ũkĩre nĩ hendaga mũndũ wa gũkwĩra bana coka hendaga stopaga yes ngia yakwa ba rĩu nĩ ngwenda rĩu tũthiĩ na mbere na rũgano rwaku na nĩnjũĩ mwĩroreri wa Jomwa Diaspora Television nĩ athiĩ akĩmenyaga Zack Wahome kana Zachary Miano Wahome no nĩ mathiĩ makĩmenyaga ona akĩruta wĩra kũrĩa NIBS rĩ maũndũ marĩkũ acemanĩtie namo maũndũ marĩa mamũcĩmbĩte rĩu Zack nĩ ngwenda rĩrĩ tũthiĩ rĩu beat ĩyo ĩngĩ ya mũtũrĩre ũtwĩre atĩrĩrĩ hihi Zack no menya ndakumenya hihi Zack nĩ ahikanĩtie no menya nĩkĩ he mũndũ harĩa rĩ maybe arona kona niona hena hope nĩ ngwenda rĩu Zack atwĩre woka wĩra rĩ nĩ gwĩciria either kũhikania kana kuga wambe wethe mbeca mũtũrĩre ũngĩ thutha-inĩ nĩ ngwenda tũtarĩrie reke njuge ndanjĩrĩria wĩra 2013 ngĩruta wĩra 2013 2014 2015 2016 nĩrĩo twacemanirie na mũirĩtu wathomaga kũndũ gwĩtagwo Thika Technical na tukĩanjia gũikarania for allowed up to this year na tukĩgĩa mwana ũmwe yes nĩ ngwenda tũtarĩrie thabarĩ ĩkoretwo ĩhana atĩa thĩinĩ wa kĩhiko thĩinĩ wa kĩhiko thabarĩ no ta iria ingĩ ũrĩa ithiaga mawega nĩ kũrĩ hĩndĩ ũkũingĩra nyũmba ũkore ũrakarĩirwo he hĩndĩ ũkũrio nĩ kũuma kwĩ hĩndĩ mũgũkena mwĩ hamwe na ũkona maica marĩ mega yes wow tondũ andũ nĩ makona expectations ya rĩrĩ
ndahika umuthi kana ndahikania muture ni nyue nginya tugakurania ni godo tarifiri ututariria tiriri zaka ni nduri kumurito wa muture uratura ni nduri kucio wanacemania naguo murito ukaigua ngoro yaku ni inama maundu ni maingi marito ndanagomana namo no ndu uria murito muno ri ni kulose mwana niko ndari tutaririe waruzire mwana na njira iriku nigetha mwirorerire uka kulose mwana murore no ecirie maybe mwaruzire mwana at birth maybe kana lose mwana at a miscarriage stage ni godo tutaririe mwaruzire mwana na njira iriku reke njuge atiriri gutire kindu okay kulose mwana ri this is general at some point at any stage ogerus mundu endete no igua kaundu moso tondu nginya gikoragwo kiri ona ucio wako miscarriage ri there is a point near akoragwo na expectations na riu riria gwatuika ni kwagia na miscarriage those dreams are shattered riu kwoguo wakwa ndakwira at birth tondu mwana wakwa ndaikara nake miaka 3 na nuthu mwana urari healthy mwana utarari handu tiga ni ati ni akenyitagwo ni homa ugatwara thibitari na akahona which is normal. Yes. So ni normal to all the kids. Yes. No muthenya umwe wa mithenya nitwokirira kawaida after kumutwara thukuru it was on a Monday morning kimutwara thukuru toria aciari makia kampana gaciana igithie thukuru tugithie na tugikinya thukuru na tukirana na mwana wakwa kwa heri na nie ngicoka mucii ndacoka mucii ri ngithie na mbere na mawira maria ndarutaga ma muthenya no gugikinya kindu thaa 11 ri ni ndahurirwo thimu ndahurirwo thimu ri ngirwo hiuhe thibitari mwana wakwa ni aguthwo ni ngari so ndatigire kiria giothe ndekaga na tondu ndarutaga wira na maithikiri ri ya maithikiri ngithie ndarutaga wira wa kunora tuhiu back then tondu yakiri needs at that moment of time tondu ndarugamitio ni undu wa corona riu koguo ndarutaga wira wa njua kari riu ndahurirwo thimu na ngirwo uhiuhe thibitari mwana waku ni akatia ni aguthwo ni ngari ni ngigithie ngigetha handu ngiga maithikiri ngicoka ngitengera thibitari ndatengera thibitari ri kuringana na condition tondu ona hindi yo ngihurirwo thimu ri mwana ari thibitari ko ni rio mamwikaga first aid na kumurora kana ni makota kumuhonokia ndakinya ri marua ma transfer mari already prepared ni ko nderirwo weigira ambulance mwana waku turenda tumutware ku Thikaremo 5 so ni ngikigira ambulance na mwana okay ndabira kwandikithia report tondu hari muthigari on the ground uria wa take information yake what happened and so ngicoka ngigira ambulance tugithie Thika twathie na ambulance ri twakinya haria emergency door tondu arwaru othe a kurutwo na kundu kungi matwaragwo na ambulance na their door is the emergency door ndakinya haria emergency door mwana wakwa ni arutirwo ngari-ini ya ambulance agicoka agithia akigererwo gitanda gia thibitari no aigererwo hau ri mwana wakwa ndari undu ekaga at that moment of time she was quiet tugikara agiko test ni ndagitari icio cia Thikaremo 5 no riria realize what had happened makijira igira rumu ihare na ngirwo jete nyina ona keke atia so twaingira ri ndagitari mokira mari atatu
eri a thibitari yo ya Thika na umwe wa kuria ndato mwana atwaritwo hindi wa ringo ni ngai magioka makinjira atiriri ona matiko beat around the bush man area the nail on the head makitwira we have tried everything that we could have done no mwana ni pass that was the time ndaigwire nduma muthenya no ni mwana mwatigana kirucini yes na auma healthy na uma sawa yes wina expectation ni gukawaini yes so ni gwenda otwire atiriri ndagitari ni mamwira na ekurikana na jondu mabakwirwo ni magamba gutwara uguo nigetha psychologically by the time murakinya at the finish line muko prepared ni mamwira uhoro na ni mamwira uria gutari ni mama ni mageria their level best no mwana ni ahuruka riu kwenda unjire atiriri from there ni muturire ukuruhana ati no muturire wali takuma hau tondu riu urari muciari ni tawa hororo ni ta mundu urari president reke tuge ucoke ukinye handu mathaga macio ri mundu ngiokia kurute mothe aigethi nona riu koguo ri twika we mutongoria ki muhagure nona riu nani ndagitwikire muciari utari na mwana angionania nona riu kuma hau ri ni kwanjiriria tondu riu mwana kana mundu ari kuringerwo kundu kungi areho thibitari the first people mufatie ku report ni wa thirikari so ni ndathire Thika police station to report ati mwili wa mwana no atwa wiki we level 5 Thika yeah haru after my report ni chui ni mukwajeru mashakaya na mwana thiko ni kwenda tutari from Monday gine mwana thikiruri meciria madu ni makoragwo na utarania kuona ukorwo ati you are not duri igana kwa igana tondu you are tiodo ura expectaga ko ni ndurani preparation ya psychologically ni ndurabatara gukorwo reset ni kwenda tutari atiriri ka period ni kauri muhota te guku undu ucio woka umwa ukite na mahota ku grace iyo yahota kumuigana na atigino muthe ni rahota kuherugano ru ni ndirikanaga atiriri la dread wa kore jikaraga ri twari nake and rĩrĩa twa break all those news I tried to cry no ngigwa maithori matirauma na gicoka gĩũka kĩnjĩra atiriri no nginya wĩyũmie nĩ ũndũ ti ũndũ waku we mwenyewe nĩ ũndũ wa mũtumia tondu watwika week nake atwike week gutiri mundu ungiumiriria uri ungi so nini ndeheire hinya na ngikara ta mundu takuireirwo I remember ginya sister yakwa akihurira thimu the same night that same day and she was crying terribly no ni ndiramwira atiriri ngai ena gitumi giake gya gwika ki maundu maya actually ona sister yakwa ule mukuru ndamuhurira thimu ngimwira uria gwathie anjirire ndigiko amini ajuririe ka ndi murwaru tondu expectaga ukoro yani uri oraria like urahana ta mundu tari affected yes ona abidiro kwaria na my wife nigetha amenye uria ndiramwira ite serious na riu ni gwenda riu riu reke tobe turikie riu ni twarikia mathiko okoro he undu ukoragwo ngionania ati andu mahitagwo ni undu andu mathi ukona reality ni gwenda utire ati mathi wona andu ni mainuka ri ni mwatigo we na mutumia waku reke ngwire wiki we mweri ndonaga tari mundu ngindirateithia mathiko make nona kana mundu ngiokwiriirwo but I'm being involved so much no undu uria wakiriho ni atiriri gatugo kire baadaye mathiko yes
tondu kuma mweri 28 ndathika mwana wakwa ndio nilio ndari ya raicire now mwana ucio ndari tiate ona riria wiki yo ndio nini ndona maundu mothe maiganaine like the world has not changed no thutha wa mathiko riu hau neho reality yukagira iho no yakuhitire yes tondu riu uramenyerete mwana ucio araikaraga giti-ini ta kiria ndari ho arokiraga TV egekirwo gatuni ndikirwo gatuni tondu riu ndari ho nona riu koguo wikoraga hindi yo nire wanjiriria gwiciria riu uria mungireka memories icio ikanjiriria gukuhaunt uri wika to a point no gena no you can go to the extent ya kugĩa na depression nona na hindi yo nire waratha mendekanaga muno no tha icio mationekaga nona hindi yo koragwo bururi waku uri wika na memories yaku na kana cia mundu uria ugutigite riu koguo ngukwira kuma muthenya ucio nginya umuthi uyu ndiraririria uhoro wa mieri 7 mithiru ona umuthi uyu ni ngiraga uguo ugakora ni ndaririkana maundu mangi to a point of crying no kuririkana ki yeah nje ngai no utugi wa ngai no gukuigana amen na uringi kwira niki maundu mothe mekikaga ihinda riu ndungimenya gitumi na ndungimenya mekikire niki no maundu mothe magekika ngai witu athuthuragia ngoro ya mundu na nje ngai no eguthia kwete hinya na ti akwete grace tondu ndiramenya na mwiroreri ni ararora kona mieri 7 ugona mundu arari in a period of 7 months no very strong ni ahota kwaria uhoro wahanikire undu utetereire riu niguo ndarire atiriri riu thaisi utu mweri wa 7 na ndona ngai no akuhete hinya na no akuthite na mbere na guku encourage reke gucoke na thutha handu twiri atiriri mwana aguthirwo ni ngari na aguthwo ni ngari ri riu niguo undaririe ni ukire kumenya no wa muguthire reke njuge nginya umuthi uyu tutire twacemania na muthuri ucio mwenyewe ona andu ake tondu ndirarikana for that whole week ya mathiko ni manjerete thiko 3 no reke njuge tutionanire uso kwa uso tondu hindi ria mokaga mucii kunjetha hindi ndana ndari na shughuli so ni muthuri ucio nginya umuthi ndiri ndamuona kogo oni mokaga menyihitie nigetha moke marihera bilambi ciao yes kogo kurigana for example when wogideithia hii muthuri uyu maybe yani with thini wake maybe ura mundu gaga onaga wedai na mahitia manene kana na yari mistake okay fine ni hakwa mwenyewe ri at some point ni ndime counter as a any act ya negligence tondu ni njigua nginya ndoria okay ni ndithomete maundu ma driving no ndoria njui ni atiriri ati ugithie gwika inspection ri kana ugithomithio ri ni wiragwo if at all ni uri na thina wa mwiri ungi affect mutwarithiria waku wa ngari ndubatie gutwarithia ki ngari na kuringana na uria njui ni atiriri muthuri ucio ari na thina wa mwiri koguo angiatigite ngari iyo mucii kana ethe mundu amutware kuria athiaga nona no riu eri akirire agithia kioya ngari akiuga yes tondu ona ngigua from the witnesses ni maugaga ngari iyo igigakinya haria mwana ari ngari iyo ni amisete andu aingi muno kumaringa so dai na control yes ni gora staria tirire autogithia na bena tugitiri harugano mwana ekurigirwo main road kana ekurigirwo fara rutaru tugiwaru ni fara ya guthie micini ekurigirwo fara ini main road kana fara cia guthie micini I thank God ati mwana ucio ndaringeirwo main road
tondu one thing na main road ne ko wigua hit and run no barabara ya corrugation gari ndingihota gutengera muno nona mwana wakwa aringirwo barabara ya corrugation na muthuri ucio ni ageretie kura no tondu ndari na control ya ngari ri igithie ikiingira ikiringa ruingo rwa mundu rwa nyumba ru ni ruo rwa mirugamirie na no etigagira tondu ariu ake ni omokire kumuruta hau ndenda kuma nja ya ngari ndakahurwo ni andu nona riu koguo ni ageretie kura wakiremo yes Zak tugitire agarugano ri riu ni gwenda umiriri mundu we hau nja he mundu gikorwo ni aragera maundu na akoria ngai nikiwe kana akoria akagia na ihinda ria kuria ngai ciuria nyingi ni gwenda umumiriri tondu menya ngai no akumiririe umumiriri nigetha agie na mwihoko wa ati ngai ni ari gitumi kia maundu mothe ni hari muturire after maundu maria mothe tugeragira ni hari muturire tuthi na mbere na ucoke encourage mundu gukorwo ati ndakende gwikara hau thi ambatire nigetha yani undu ucio ndukamuhaunt muno na nigetha ngina agie na mwihoko wa muturire turatura tondu no muraihu mwarariri wa Jungo Diaspora TV no ngwire kaundu kamwe thini wa maundu maria mothe mahanika thini wa muhuro wa riua kwi mundu umamenyaga matana hanika ni amoi tondu ono ndomwe njui ni atiriri ona mwana wakwa agakinya kuringwo ni ngari ngai noi ni angiagiririirie but that was his expectation koguo onawe maundu maria uragerera ona me maritu to what extent menya ni kuri ngai matuine na gutire thina uri meri afana thina ni umago maundu ni mathiaga ni ugeragirio weru muritu muno no uri okuhota kwiyumiriria na uri okuhota kunyita guoko kwa ngai waumira mwena uri ungi ngai agakurathima koguo ndubati gukua ngoro kana uge guikara o hau uri uge ati hau ndoro-ine wagwire ne ho guikara asa kiu kiari githomo na gutire mundu tura thukuru niguo ithuothe tuthia thukuru na tukauma koguo ona maundu macio ragererio ni muturire uraguthomithia kaundu kamwe kana karia kangi na nigetha uhote gutuika strong muthungu akiuga what cannot kill you will make you stronger niguo riu koguo ri ona ngikorwo ni uragera maundu maritu ngihota gutariria ruo ruria uraigua no ndu uria wiho ni atiriri ruo ruru muthenya umwe ri ni rugatuika wira na ndiramenya ati ngai no ari kugaroraniria maundu na nigetha utuike wa kwagirira yes wow ani ndakena muthenya muthi Zak Wahome ni gwitikira mwaliko wakwa na ukakumiriria murori wa Jungo Diaspora Television na andu na matarawi Zak Wahome kana Zak Arimiano Wahome no mahota gutauka maundu maria Zak asemanĩtie namo kuma nyinyi-inĩ na maria asemanĩtie na mwari mugima na ngai agakurugamia oguo koni ndacokia ngatho ngai wa mwaka kurathime na wike wega na wacoka rũirũ-rĩ wikinye ngeithi citũ ta Jungo Diaspora Media ngai wa mwaka kurathime na wike wega kwĩ mũroreri wa Jungo Diaspora Television rũruma rũgano rwa Zak Arimiano Wahome uria watutarĩria maundu maria agereire e munini na maria aratũngania namo meri mugwanja mithiru na ndamenya nuagia na horo wa kugia na hinya na kumiriria na kaingi nguragira andu aya magereire maundu nigetha magwikire mwihoko nigetha we urona ta mwihoko waku muthiru ugie na ihinda ria kuona ni hari na mwihoko na ni hari na muturire ungi thwa maundu mo uragerera nituma nawe njitagwo Masi John ngine ndi wengige wa moya kurathime na gwike wega na ndukariganira go subscribe thini wa YouTube channel itu ni Jungo Diaspora Television kina ndi wengi ngai wa moya kurathime